Nĩ mambura ma mwanya ma gũkũngũĩra mĩaka 100 kuma rĩrĩa kanitha ũyũ wao St Cathedral wambĩrĩirio. Igongona rĩrĩ rĩgũtongoragio nĩ Archbishop wa Canterbury Justin Welby na atongoria matiganĩte a kanitha ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. My daughter, go in peace. Your faith has healed you. Igongona rĩrĩa rĩrehire hamwe atongoria a kĩũteti kuma mĩahũ ĩtiganĩte na kũrĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta na mũng'ethanĩri wake wa kĩũteti macemanirie ihinda rĩa mbere kuma rĩrĩa gĩthurano kĩa ũpresident gĩa gũcokerwo gĩatabanirio na Uhuru agĩkorwo arĩ mũhotani. Places of memory, of promise and hope building. Akĩarĩria etĩkia a kanitha ũyũ hĩndĩ ya mambura maya, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩoririe Kenya mathingate thayũ na mahĩmbĩrie ũrũmwe. Through all the trials and tribulations that our countries has had, the Anglican Church was there. In the critical days of the Second Liberation, the Anglican Church was there. All the way to present time, and the great contribution that this church has also made to health, to education, as much as spreading the word of God throughout our country and region, and also the peace work that has been done by the Anglican Church in the region, especially in neighboring South Sudan. These are all works that are very, very much appreciated. Mĩario ĩrĩa ĩkindĩrirwo nĩ Archbishop Justin Welby. Without God and without hope, our lives are like that. We go briefly from darkness to light, but then back to darkness. Nake mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩarutire rĩtana o ta rĩu rĩa thayũ akiuga noguo ũngĩhotithia bũrũri kuoya ikinya rĩa ũthii wa na mbere. Now that the elections are behind us, it is our collective duty as the people of Kenya, as leaders in this country, to now focus on unifying our country and transforming our nation so that we can create hope in our children and we can prepare a future for our young people and we can have a nation that we can all call home and we are proud citizens. Rĩtana rĩrĩ rĩũkĩte thikũ nini thutha wa gĩthurano kĩa ũpresident gũtabanio kũrĩa mwena wa mũng'ethanĩro NASA weheririe gĩthurano-inĩ kĩu. Thutha wa gĩthurano kũrĩka na Kenya magacokereria mawĩra-inĩ mao, ndũmĩrĩri ya mwanya ya Kenya kũhunjia thayũ na ũrũmwe nĩguo kanitha na honge itiganĩte mathiĩte na mbere na kũhunjia na kũria Kenya mathiĩ na mbere na kũgacĩrithia. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.